Bisha yake hakeige mitangiko ya meciria na maithori neo icurete mothio-ini mamwe ya family cia andwana aria marakuire na njira ya kurathwo ni mabithaa borithi muthenya wa ira mwena wa Masiba kaunti-ini ya Kajiado na watano aria marahonokire gikuo ciarera mari thibitari-ini wa Makindu kuria marathie na mbere na kurigitwo. Njuragano ici cirahanĩkire rĩrĩa gĩkundi kĩa aikari a mwena ũcio maratabanirie mururungano uria uroire ihinda na guthararia mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombasa, magĩteta nĩ ũndũ wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka mahinda kwa mahinda na mabithaa borithi arĩa marerĩkana nĩ a rũhonge rwa GSU marathiĩ kũhurunja arũrũngani acio, na niho rithathi cirahũthĩkire na gũtiga amwe makuĩte. Kwa tunaandamana kama kina mama juu ya ndovu wanatuangamiza kila kuchao. Watoto wetu shule za Kajiado zote zimefungwa kwa ajili ya ndovu. Watoto wetu hawaendi shuleni kwa ajili ya kuoa na ndovu kila mara. GSU walitoka mahali haeleweki na badala ya kusukuma wananchi kwa njia ya taratibu wakaanza kupiga risasi hadharani. President Uhuru Kenyatta kugerera minister wa ugitiri wa thiini Dr. Fred Matiang'i niathanite uthuthuria muhiu wa mbikwo wa kuhithuria aria marekire giko kiu kia unyamu na matashukirio makinya kuringana na watho. The president in his capacity as the National Security Council chairperson decided that none other than the Inspector General Police himself and myself go there and meet with the families and explain to those people that we are not only sorry for what happened, we'll investigate every act that went on there, and we will follow and go the directions investigations will point us. But I think the first thing we should tell those people have already been arrested and they've already been sent to jail. Ruhonge rwa kunyabara mirutire ya wira ya borithi aipoa kugerera ndumiriri irerekereirio ni muikarigite Makuri rugite ati mabithaa guthuthuria gicanjama giki ni matumitwo mwena ucio na ni meranĩire ati ni magutigirira ni mendekithia aria mararathire anacio ni mahingurirwo thitango. Haistahili kabisa na ni uchungu mkubwa kuona kwamba watu wameuawa na maofisa wa serikali, na ndio tunataka kujua kama kudai kwamba hawa maofisa may be brought to book. I want to ask for forgiveness. I have come here to apologize kwa ile mambo ambayo yamefanyika hapa. Ni mambo mbaya kabisa. Matiang'i ningĩ nĩeranĩire atĩ arĩa othe matharĩkĩirwo nĩ nyamũ cia gĩthaka nĩ makũrĩhwo, na akauga atĩ thirikari nĩ gwĩka ũrĩa wothe yahota gũtigĩrĩra ngucanio cia andũ na nyamũ nĩ ciathira. A lot of these people who are here in Narok and even Samburu, they have never been compensated. This country values wildlife more than human beings. And we will compensate those citizens of our country who have suffered as a result of wildlife movement and wildlife activity in that area. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.